na gebre ni horo cio wa boy jugaga ati kiko diary idea ya mudu kiko ti athuri ari akuru twitaga ancestors maikaridethi handu makiona ati ni wega twambiririe kiko ati nigetha maheanage condition iyo ri agibataire gukorwo kihana acha kiko ni gai wake ambiririe the author of marriage was God na ndo ndo cio kiko kana kira kira tumagithuke muno wa buire to andu gukiuma track ini ya mwene dalili ha muthenya wa Wednesday giuga ni ta ugite na ithaku uranga gadget na gadget ino ni complicated ina to switch ina to waya to kiranetie ku no mwene ri na uge wayo ri to ni amenyaga ndugakorwo ndagakorwo ho kimigura ri agikira manyuo hau nigetha woe kafuku ko wetagwo manyuo ugathie thuru nigetha utweka conversant na mesidia ma mwene kiri akutometa ka switch ga kage kiri o arigire gwikira switch mwene ki etweka tene ya gwikira oni ni ya gwikira ya gukodudu no no to dwari no ri ciragia ri agigutondekera manyuo riu ri aingi ni maikirie manyuo nja yake hiko aboi na wona maikia manyuo nja ri riu mundu akageria kudiru na gadget iyo kindu ki wetagwo kihiko o uria we angiciria kunyitithania wa yes koge kauma mwaki wa boy no kona kuri uma mwaki ri maundu moru muno ni marekeka ugakora mundu ni oire kahiu athesa thesa mundu wake tharu igwe kina ogwo umoja ri erigite kuma gicanjama mwanake mwega agathomithio ni aciari ngai akamuhe wira mwega agakorwo akiruta wira airport in fact he was a very young man no makikenda na mwiritu itoka ni gukienda na kana ni kwiriganiria we na love na last magikinyitana na hau ogwo to igwida bu mwanake akanyu kiona hau ogwo mama ruse ari na tuhiu 1 2 3 4 tuhiu ta 27 twari githuri ni mundu uri akiuga ati anga maraikaraga nake nyumba riu kugo andu makinyete hau uguo ri ni tondu wa kugeria mic testing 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 to urauga kuria kunyita kawaya gaka ikigeka ko hagiuma atia hagithia atia no korono twitikire yes na niguo ingihoya gucoka manyuini ya mwene nigetha tumenye atiriri kinya mugiki kihabate kuhandorwo atia tondu gitingihandorwo no taro wa andu na uge wa andu no menyo wa andu na andu matibatie kuga atiriri na tondu ngombe na mburi turaga kwihikanagia gatwanari no mate nisi no muciteithagia ithuo tuna kindu gitagwo common sense tuina wishirio wishirio tuina you know tuina makiria ma mburi tuina makiria ma ngombe be ona kuri mundu ngwariti handu akoria tiriri ona uhoro wa gukomania ri guko andu mari yumiri ingihingo ciothe no kwaria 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 ri tari gutarana ri nu taraga ngombe nu taraga mburi riu ni wega gutarwo tondu mburi ni mburi na ngombe ni ngombe cina kindu gitatagwo kindu gitagwo testing you know kindu gitagwo riri common sense kindu gitagwo reasoning reasoning mundu ni egubatara mu reason hamwe hallelujah no ngombe ona akiaruga na kou mburi umionaga yeka kiundu ona ngui barabara ina ngukũ riu koguo ri nikio ngai ri ona ngirora nginya uhoro ta ucio wa ngũiri nginya uhoro ta ucio wa muthuri na mutumia gukorwo mena fellowship yao ri ukiri maandiko-ini ibuku-ini ria ya Song of Solomon ethaga rwimbo rwa Suleimani andu mangiruthoma magukiona ni ritaririe wega ni manyuo njega kwanza ataragiria wega muno kuma njuiri agiharĩrĩria no ngoka angiatĩrĩria meki hiko-ini no marugagira ta baithikiri riu maundu ta macio uguo wa mbui ni mo marabatara andu macoke manyuo-ini tutwara uhoro wa manyuo ona ngicoka harĩa maandiko-ini thĩini wa rwimbo rwa Suleimani ni ukuona uria nginya gokire ni fellowship iyo uria gibataraga mwathani undu wothe ni abangite njugaga atĩrĩrĩ wa mbui gereka ni gĩkĩ gĩkoragwo kĩna anja nginya ya maũndũ mangĩ mũndũ atangĩciria maũndũ mothe tarĩu nĩ gĩtona nginya gũthiĩ hingo ĩngĩ thuru Bible ĩno gĩkora handũ nginya ngai yari ũhoro wa kwaria na magũrũ ũgonaga andũ amakĩrangana ngĩkora kĩrĩkana handũ kĩrĩa gwatĩrĩria tondũ ũcio nĩ andũ aganu na kũhinga maitho gũkonyeza jiso ithi ũrarĩ andũ mahinga akaitho kamwe kĩrĩkano kĩaragia mũndũ nacio nĩ kaũndũ kanini no kĩrĩkanĩro nĩ kĩarĩtie ũhoro wako ũhoro wa kwaria na ciara no no nginya andu marumanaga nginya na ciara maandiko-ini hau na gũthwathwa ĩni proverb ithathatũ kuma kamori gatwerobu ĩkĩarĩtie hau ũhoro wa kwaria na ciara tarĩu ndereba ũngĩerĩgĩte gũtũma kwenda tũragwo
twathire turugamiririe uhiki tu handu jamuine hari undu arumire ndereba ngi na kiara we kube ciari cia kumbuka drakwe haria mathire mathire makiruta micinga magitwerekeria magitwere mukwenda mukamwaya kuria muciari ucio muthi riuri maundu ta macio nginyo na kwaria na ciarari mundu no ecirie ni undu tari mandikoini turari uguo niki tuge atiriri manywe nori Gai witu atuheire ri ni agutuma muturire witu ugacire na muthenya uria twari haha wabuire ni twahutirie maundu maiganona ne biblical reasons why marriages fail maundu make biblia mana maratuma ihiko ituike cia kugwa na ni twaririe point ya mbere na ni ndakorirwo ngiendereire tutiarikirie ka Ngai ni ekutuhe neema matha mahinda maitu mararame niguo twarage na nduta kai ndagika cia thiĩ nakũ nĩ cithangaga na ihenya tũhutie hũrũ gĩ kĩndũ gĩtagwo wrong or evil foundation na tũkiuga atĩ mũthingi ũngĩkorwo wĩ mũũru ona ũngĩgeria gwĩka atĩa mwaki wothe aya metagwo engineers kana constructors mangĩũrio foundation ĩngĩkorwo ĩ thũku no nginyagia yambendirwo nayo ona ũngĩgeria atĩa na gũkũ igũrũ mwako ũcio no rĩngĩa na ihinda rĩa kũrehe gĩconoko na ihiko nyingĩ wa Pastor Nery nĩ ikoretwo ciĩna thĩna na mũthikĩrĩria wakwa harĩa arathikĩrĩria nĩ tondũ wa wrong kana evil foundation na nĩ twaririe maũndũ maigana ũna marĩa matũmaga marriage ĩkorwo ĩna evil foundation na nĩ twaririe kĩndũ kĩmwe harĩa twakinyirie nĩgetha mũthikĩrĩria kĩnyite twaugire nĩ tondũ nginya wa andũ kwaga gũkorwo ma-appreciate-ĩte aciari wakora mũndũ nĩ oire mũirĩtu wene no ndarĩ athiĩ nginya kwa mũciari na mena ciana ithano mũciari arĩ na kũrĩa ugaga atĩ nĩ ta he kĩmũici kĩoire mũirĩtu witũ no ona ciugo cirarutwo nĩ mũciari ũcio tondũ nĩ foundation-inĩ aciari acio gwĩ kĩndũ matanyitithirio na moko mũgakora rĩu mũkĩhiko kĩu nginya ciana nĩ tondũ wa gũtũra rĩngĩ manugunaga ciana icio ciahota kũhurunjũka ũtonga wanyu wahota kũhurunjũka tondũ andũ mareciria wambũi ũhoro wa gũtũra no mbeca na indo na ngari manyũmba manene he kĩndũ gĩtagwo kĩrathimo no mũkorwo mwĩnacio no citirĩ na kĩrathimo wambũi na kĩrathimo nĩkĩo nĩ kĩrathimo kiumaga harĩ mũciari mahinda marĩa wĩ mũthuri wanyita mũtumia waku wa mutwara kwao wathiĩ na token ya gũthiĩ kũrĩ aciari kũma appreciate nĩ tondũ wa gũkũrerera kairĩtu kau gatuĩkire mũtumia waku rĩu wakoire kena kana wega we everything gĩkĩega rĩu nginya gĩthũni ũrĩa kĩahanaga rĩu ahanire kamũhiano ga kĩndũ na gũtirĩ kĩndũ nginya ndo appreciate-ire aciari acio mwana ũcio tiwe werehire mũrũ waraga riũa nĩ kũrĩ nda ya mũkuire mĩeri kenda nĩ kũrĩ mũciari wa mũgari mĩkĩire na harĩ mũndũ ũmwe wĩrĩgĩte kwaria handũ rĩ mathabu mau ekĩte atĩa akiuga atĩ mwana kuma mwaka wa mbere kana kuma gũciarwo agĩkinya kĩndũ mĩaka 18 harĩa hagĩtuĩka mũndũ ũcio nĩ atuĩka mũndũ mũgima atĩ average ti mũndũ ũroretwo atĩ wega na ũtonga mũnene average atĩ mwana ũcio nĩ akoragwo ũhũthĩrĩte anga mirioni cigana ũna cia mbeca agĩkinya mĩaka 18 aciari makoragwo marĩ atongu na nĩ tũramũrutĩra ngũbia Ngai amũrathime na baba nĩ njũĩ nĩ arathikĩrĩria na mami witũ mami witũ etagwo Mary Wanjiru na mũthuri wĩtagwo Wanyere me harĩa ũguo kĩa ndongoro wĩyũmĩrĩrie harĩa Kĩriogo nĩ njũĩ mathikĩrĩirie mũno Ngai amũrathime nĩ tondũ wa kũnjiara na kũndera nginyagia hau nginyĩte nĩ product yanyu Ngai atakĩrĩ akĩmũtunya no tikũmũtunya no transfer oire akĩhanda gwake rĩu kwoguo rĩ Ngai amũrathime na mwĩke wega aciari nĩ marutaga wĩra wa mbũi rĩu rĩ mũndũ ũkora oya mũirĩtu ene ndathiĩ kũrĩ aciari ta acio kũma appreciate kĩhiko kĩu wa mbũi gĩkoragwo kĩmbĩcĩtwo igũrũ rĩa wrong foundation tondũ harĩ handũ ngerwa yarũgwo he handũ mũndũ ũcio arũga na rĩu foundation-inĩ ĩngĩkorwo ĩ ivo nĩ ũkora nginya maciaro marĩa mekuma ho nĩ maciaro matarĩ mega ũkorage andũ acio maramenana for nothing ũkorage andũ acio tondũ nginya ũndũ wa mbere hingo ĩrĩa mũciari appreciate-two atambũrwo nĩ ahotaga kũrekereria mwana ũcio kũmũrekereria nĩ kuuga atĩrĩrĩ nĩ arekagia authority ĩrĩa ahetwo nĩ Ngai igũrũ rĩgiĩ mwana ũyũ kwoguo mwana ũcio rĩ agĩthiĩ kwĩ mũthuri ũrĩa rĩ athiĩ gũkorwo rungu rwa authority ya mũthuri athiĩ gũkorwo na kĩongo kĩmwe
ti ciongo igiri riu hiko nyinge wa boitha iciri si na ciongo igiri authority ya muciari ndiri yo imba ariyo mucina no muhiku kiro no ni mundu the spirit muciari authority ya mundu cio no imuhumbirite na nikio ukora ginyange matiri maciaji ifande ciao ciumeri twari afafa wao cithiri twari amuthuri o mundu cio koragwo na ciongo igiri no a boy everything that has got two heads is a monster monster ni kenya mu kena ciongo igiri riu nikio muthuri agerageria ku exert authority yake he mutumi uyu akona tari kuirwo tari kunyararwo no mundu uyu ri ena kiongo kingi kiramugariura theine ya kiroho na ni kiongo kia muciari tondu gutiri hingo kiko kiongo kinike tutweka moiki wa boi kana uhoro nginya wa guthie kuracia nigetha muciari ucio etikira gucenjio kuruta kiongo giake hari mwana uyu nona ane ana mwana uri ari mwana uri akoyo agakorwo na kiongo kimwe kia muthuri wake tokireka no kiwate kiongo kia mutumia ne muthuri wake no githoma in the old testament kiongo kia muiretu kiari muciari wake na nikio kirekano kiariti handu ikauga ati muiretu angehoire kindu ari thirini baba wao arege ngai aiguaga baba wao tondu authority yake ina muciari nona angeha singo mathano makiuria atiriri ai nitakire baba dewa mami authority yaku ina mami wanyu ko nigetha mundu ucio authority amirekie ri nikio guthiagwo na appreciation mundu ucio akauga ni ndamurathima thiei mugie na mucie mwega ni ndamurekia o mundu ucio nareki authority yake thiini wa thi yake roho ri mutumia atigwo na authority kiongo ki kimwe nikwenda kuria mutumia wiha wi na ciongo cigana we urathikiriria to ni njoi kwi mundu uthikiriirie ategete matu muno no aingi me na ciongo igiri wa mbui na nikio urakora nginya mundu ni araka kwao ahithite muthuri mwathani arogocwo ema wa wanjihia kiuria kiu ni ngwenda utucokeria tuga ndu gucokia mitamboini hena uhoro wa gucenjania ciongo na nigetha authority ria ngai mwana agiciarwo wa mbui-ri na muthikiriria wakwa ri muciari aheagwo indo igiri ni ngai kindu gitagwo divine responsibility ko ni kurumbuya mwana ucio uthomithie urere uhumbe uhe irio ko ni gwitagwo divine responsibility na nikio urakora thiku ici muciari akota atari responsible nginya na mwana wake ni arohwo nginya ni thirikari niki tondu mwana ucio ni wahirwo ni ngai ukiheo divine responsibility kindu kiu kingi muciari aheagwo ni ngai ni kindu gitagwo divine authority ngai akurekereria authority unigetha ume exert hari mwana ucio na nigokora nginya kuma unini ni kirega no ikiuga ati ati urimu ni ukoragwo thiini wa mwana no kiboko ni kiurutaga muciari ni hehega ku display ni mwana ni tondu wina authority nigetha raise generation ina kirugamo mwana ungikorwo nginya ati ni aguthie nja magithaka mubira ni kuona mundu mugima akihetuka ambe arugamie no thiku ici ri urakora wa mbui aciangigi ni magire gukorwo mena authority njega mami exert kuri ciana ciao iguru ikumerera mitugo haleluya ndonaga wa mbui tene ithui tungionia kwanza mwarimu kana muciari agiuka nginya kindu ta mita igana rimwe na tuthakagira mubira twamba kurugamia tondu twa authority aciari ni mamigaga wega piu no ruthi kuici kwina kindu gitagwo liberality na freedom ona muciari ona nona yes ona muciari ukaigua kiuga atiri ni ndingira ciana ciakwa uria ndarerirwo na ni tondu wa kuregera kuu ri kwa ku exert authority wega ta muciari ri noyo eratuma turere twana wakora kana ni kahikia kana kangi kababa gakahikia kamamu mundu ucio ndakurite biu hena kindu abatarite gwikirwo thiini wake gitiagiire kuo riu mundu ucio nginya maundu maria meguthie gwika na kihiko-ini ekuingira kihiko-ini ari ona maundu ma kindu twitaga feelings twitaga romantic love iyo tu tondu noyo ringi athi aingira nayo tihoro tondu kihiko gikoragwo kimbicitwo na wendo mithemba miingi kuu no turikinya ninjo ni thabari twambitie iguru ringi uhoro wa kawaria kihiko riu ri twakiarithie uhoro ucio na tondu uyu marikapu ri umuthi ngu utana tarere twabia ana ni maoneka ni ta mataigwite uguo ora we ruhaga uhindi uguo mwathani arogocwo rĩu ni tũthi point wege ni kĩ gĩkoragwo gĩkoragwo kĩna gĩkoragwo kĩngĩhota gũkorwo kĩna wrong foundation what constitutes a wrong foundation kĩndũ kĩu kĩngĩ nĩ rĩrĩ aĩkorwo mũndũ nĩ ainivolvĩte harĩ kĩndũ ta abortion right mũndũ ũcio nĩ oragire
Hence, mm-hmm. akegia na ihida ya kudestroy mm-hmm. marriage foundation yake. Mm-hmm. Ego nekedo kege. Mm-hmm. Aikoro mondo ni agita na ihida lia kwa buti agaita dhakame atari mm-hmm. aigira kehikoine. Mm-hmm. Kehiko kewa igirile kiari based on wrong foundation. Mm-hmm. Na mudu wage aga kuwa da study uguo. Uh-huh. Auge mebilege, nidako nokire, mm-hmm. nidareke iruo. Did you deal? No, adike, to higo wekile geko ke uo uori. Mm-hmm. Wabu ini dano kaha gari ya gaugate. Shaitani akienda kunyita mutorela wa mudu. Mm-hmm. Ahodha gira covenant. Yes. Covenant ne ire kanero. Mm-hmm. Kana agirimiti. Yes. Na agirimiti kana covenant tugagate this. It is a binding thing. Odo wa konyiti dania. Mm. Na toki alia toki watiriri. Alia mana tufuata. Mm. Na mana koro menevi haa metabo ini. Yes. Zaitani ya hudha gira covenant idato. Emwe eta wo covenant of immorality. Mm. Modo igirio immorality ini. Yes. Eo ne covenant. Mm. Kumari ge kana kanini. Mm-hmm. Odo ate modosyo ona agekura. Zaitani ya menya atiriri. I have owned this mm. pastor. Mm. Wakura tona toge tulabiri yako na kumorestuo. Yes. Wakura gage. Tomoruta tuu uguo. Mm. Ne satanic covenant. Mm-hmm. Immorality ne satanic covenant. Mm. Like a joke reha hanaju viririye mitaboine. Yes. Immorality ne satanic covenant. Mm. Oholo wago komania ja ya mihaka yake hiko. Mm. We mwana ke. Kana we muiretu. Mm. Kana we mudhuri. Okiumaja. Kana we mutumia. Mm. Kimaja yake hiko liyaku. Mm. Ne immorality. No horo wege kedu ta masturbation. Mm. Horo wa homosexuality. Mm. Horo wa lesbianism. Odosho wo the ne immorality. Yes. That it is a demonic covenant. Mm. Igeragia modo. Na togira tereri. Tone tuwariti hawabu ina toka hutagia. Yes. Shaitani igeragia dode ina wa covenant isi ya keniki. Mm. Wabere shaitani ne feria. Oh yeah. Ne ferire matuine. Mm. Age fero go kode. Mm. Ona go ake. Kule uga ande go ake. Mm. Age feo. Mm. Dea jesu wa vire kuo ake ya fuguro. Yeah. Kwa modo igeragia dode ina wa covenant ya shaitani. Mm. Igeragia dode ina wa covenant of feria. Mm-hmm. They know I'm told wake, yes. That person is doomed to fail. Okay. Adi agafero biasharaine, mm. agafero madomoine, mm. agafero everywhere. Todo nea dode kire girimiti. Mm. Nori aferia. Mm-hmm. Nane seitani. Yes. Dauga nea ferire, nea hotiru wa matuine. Modo mm. o igere teko anakara oge igira covenantine na seitani. Yes. A igira ka covenantine ya kuhotuo. Mm. Covenantine ya kutorio. Yes. Ule seitani ya torio matuine. Agetorio goko. Mm. Hale ya mudarafaine. Mm. Na agetorio rugu nwa nago kodere ya jesu aigiria kafurine. Mm. Na kwea fugurosi ya gekuo na kwa goma. Mm. Kwa seitani ya feria. Mm. Doka hendele ya tutono noona shiero. Noona you know, six pack. Mm. Oka wae haria. The moment waigira. Mm. Waigira theine wa evil, ya satanic covenant. Yes. Etago immorality. Mm. Na covenant yone wa wabere ne woko igiri ya rekedu etago feria. Kuhotuo. Agotorio. Kana ni maudu makumonde ginya mamu tolile. Mm-hmm. Wakura ginya modu ni atolio kehi koini. Yes. Netolio ni igirio ni seitani harikiru itawo satanic covenant. Mm-hmm. Etawo immorality. Uh-huh. Nenekio kereka no kiugete dainu waifu kulea 1 Corinthians. Idhada toka mustariga iko mine inyanya. Mm-hmm. Free immorality. Mm-hmm. Free immorality. Mm-hmm. Waboita toto omere. No yage koyo. Tareke dare liye kiwa free. Na Greek ya fiyo todo kia interpreti lo kumahari kiwa kia Greek. Mm-hmm. Free niyo yade keto haure. Mm-hmm. Ale mado maga Biblia siyage dhugu na namo yage dhugu fiyo. Mm-hmm. For example ta nanse kama ule. Hey. Free niye ole. Uh-huh. Oge tare liye na rodyo miru olike rule. Mm-hmm. Tuetara root meaning. Yes. Root meaning. Mm-hmm. Free niye netare liye. Neta flight. Mwana gade yore ya. Evi ya yage koka kewa aja. Mm-hmm. Ega vye ginya kukuru kwa bere. Gokeo ya igoro uguo magoro. Makeo ya igoro uguo. Uguo. Taking flight. Mm-hmm. Uguo niwa modu afata ila godi. Oka iwa torobuka. Oke orera imo arite. Ozie vio ihenya. Niko boka. Tanyagahire. Tanyagahire. Ni wekira kiugo kiega muno wa ngui hau. Tanyagahire. You just flee. Mm-hmm. Immorality. Mm-hmm. Ti horo wa guthie ho utagacauka you know ta ngobe githie kiugo igithie mm-hmm. Guikamwo. Mm-hmm. Ni horo wa kura. It is fleeing. Era gwa jawabu ita tuthomere. 6. 18. Uragirai umaraya. Mm. Biblia yake koyori
kiuga umaraya hau ri ni kandu mangiciria ni uhoro wa guthie kuyendia na ku na na kura yona ni matareirie Matthew 7 yes Matthew 7 ni kiari tie 25 na kuri ngidia yagithuko sa diwite free from fornication todo umaraya ni fornication na immorality ni waganu waganu wo the witanitio na mweneyo we waganu wo the witanitio na mieneyo Matthew 7:21 tatutaririe irauga umaraya niki Matthew 7:21 niyo itaririe kauga todo to mudu uria unjitaga Matthew 7 itaragiria hari athi na nginyagia thini wa Mariko itaragiria kauga horo wa umaraya ni horo wa gukomania kwa mwanake utahikanitie na muiretu utahikite yes na rugo naigwa yuga umaraya no gome agithungu yuga immorality immorality ya githungu yaragi immorality ugithina mbere na gutariria babui ugithina githire na gutucariria uhoro ucio ni ati mundu afataire kurira ndakaingire thini wa covenant na aria mekuria mwena wa social media itikirai tucie itikirai tucie that live broadcast iwe ragu kora hau cia cia kuri andu eri cia kuri andu cia kuri andu ikumi cia kuri grupu nigetha andu iki magitueke akurathimwo yes simathayo ni Mariko Mariko mugwanja 21 itariirie umaraya haha hekugwetwo waganu o wothe wa aria matahikanitie anake ona aiye yes waganu o wo o wothe niguo ciwetwo umaraya niyo immorality nitugitarigitwo the tuge uhoro wa immorality uiko ni ukoregita immorality umaraya umukoregita fornication umaraya aliko tufatara ukona biblia nyingi ya gikuyu ya githungu ya githweri ya githungu wa corona king james new king james esv rsv you know nrt message bible amplified bible new standard american bible you know nyingi ugo niciaga mundu uhoro uhoro wa miarama no na urikiru muno nginya wa kiugo riu tukoragi uhoro wa kurira immorality to nemo ya covenant satan igiragia ndu covenant yewe ke satan igiragia ndu nigatha turia manyitete na nikonaga wabui Pastor Neri, sorry. Na gai ni agothia tuteithetie. Hallelujah. Archbishop atwiraga atiriri. The moment mundu ingirio obici iyo, ayakorwo muramwitaga ithe wa Kamau. Riu ti ithe wa Kamau ringi. Ni mundu mwamure. Etagwo pastor. Riu horo ucio rukaini agututeithia. O tugithiaga na mbere. Na njuge atiriri. Uhoro wigi kindu gitagwo. Covenant ire nikio andu mahonokaga wakora mundu ahonoka akigwa kibatsaidaga ahonoka darahiuha araikarowo mundu ucio nikuringanaga na riri ni covenant cigana atia athondekete na gukwata na ingira kwa ngai ni ire kando cigana atia ai ekite thi na shaitani atana ingira kwa ngai tondu wona ingira kwa ngai noria aingira the way you enter kwa ngai ni uditamainaga uhoro wingi nginya ku break covenant ici tondu ingira ikorogo cie strong not strong okira thakame ya Jesu ni muingiri thini wa covenant yo ya thakame ya Jesu hena maundu maditamainaga uhoro woria mundu covenant ide cingivunjwo niko kora mundu akiingira akimatira hota guthi nambe na kihonoko ni tondu wa covenant ida mundu aingirite covenant ye mutu ni covenant of immorality kana kirikaniro kia waganu kiu kingi ni covenant of witchcraft nikio koraga shaitan tondu ni mugi ategaga ciana ire nini niguo waiguaga ciatwaragwo kundu ukaigua ringi mundu ni athie kundu ni achanja chanjwo kaigua mundu ringi kundu ni athie ni bibia ciahuthika ukona ringi mundu aya ati bibi abia guthiururukiria joint icio the cia mwana ucio no aciari ngo mauga mathi guthondekithia ciana matire na uru mauga mathi guthondekithia uria mathi aguthondekithia ciana angi wakoraga ringi nginya kuri wanjiraga me ciana gwi kundu matwarirwo akirwo arute nguo akihikira nguo ingi ari ya hwaiti magikwo maundu mangi he kindu mandu manyuaga maundu mangi ta mau uguo itho covenant of witchcraft shaitan nimenyaga atiriri covenant iyo mwana ucio aingirio thiini wayo ingi kaga kuvunjwo inarigo we covenant iyo mwana ucio no ature ohetwo gwa shaitani ukoraga mundu ucio nginya ndakwenda kuigua bible ndekwenda kuigua muhunjia ndekwenda kuigua kanitha ukoraga andu mundu athurite kanitha oguo wamuria nikiwekirwo kanitha
hatiri no mundu cio nathuire kanitha uhoro wa ngai ukigwetwo handu ungitweria muno mundu cio ni igretio in a covenant the aduma ne mwene covenant of witchcraft ne we ngitwa hutetie wa mbuiri tondu harika undu twaritie ori mwe teneri na ria mangenda kumenya de tweno no mathie kuria YouTube ini mathie kuria wa Pastor John Blessed mathie channel itawo Pastor John Blessed Official uthie hau uthie through ni ukora marutani tamacio mothe uthie through ku kwa Pastor John Blessed Official na ni we go subscribe nigetha maujio no rutani toyo ni ukukora ku uguo na ngai tu ni agukurathima tukiari horo covenant ya gatatu covenant of death Satan igiragia mundu covenant ni ya death atia mahinda maria mundu oraga kana kindu ta abortion kana mundu oraga mother ndo gukora makora mathia makoraga mundu fi kuraga kuragia fi eta covenant of death that is a satanic covenant covenant is either tori mundu ngigeria eriere fi fi ndakaingirio ri mundu ucio ni aturaga muturire mwega na onathie kwa ngai covenant ya thakame ya Jesu Kristo ni rutaga wira na njira nene tondu mundu uria gwi covenant ya taigiritio muno kwa covenant ya ino turari horo wa abortion mundu ni igirite into a satanic covenant kwa ikoro covenant ino ndahotire kana kirika no ikidahotire gufunja mundu uyu aingiraga kihiko-ini na kirikaniro giki kwa satani akagia na legal ground ya kuhura kihiko kiao ukoragia andu aya mararua na matiramenya mbara cio ciumaga ku ukauga ati andu akaigua andu makiuga ii andu ana niguo turonaga ta merenda ndite ri niki kuracokire kurathie tondu things don't just happen they are caused to happen maundu to gwikika mekikaga ni gusababishwo masababishagwo gwikika ugakora satani thiini wa thi ya kiroho ena share tukwa share ena share thiini wa kihiko giki ena igwatiire kuguo ena say ena say angiuga rwayo muthi maa ugakwitaniria kindu hatari ndigugutetie mai nie ndinaigua ni matharau ndigutharaurite ndurajigua makambiutaria ciara maniuru mara ni mataruragwo no kiugo mai o mai maria ungithie ringi nginya na wigirire no ni tondu satani tondu ena cia guku ri ni agubangite umuthi no nginya murwe ngiri na cia guku have a share illegally na cia yake riru kirika no kiaragia riri uga ni muici ogakuia kwananga na coki orage haya ni twakiaria uhoro wa abortion undu ucio ngiri ungituma gikorwo na foundation ni njuru ri ni gu consult with doctors kuria andu mathiaga kwa araguri acio handu watwarirwo ni getha one mundu ukihugaga yes tari we mundu irigite gutwarwo handu no ni tene ni miaka ya tene ni miaka ya tene we atwarirwo muiritu magithie na guku gwa ngamajengo na guku magithie one mendaga gukihika mariritu aya mariritu eri wona mathie ri magikirwo riu ri agikorwo ni gukienda riu gukihika ri wethe mundu uria urenda kuhikia wona wa mwetha ri mwagane ri wona mwagana ri mutikeoge riu ni iritwa rera mutikeoge gathara mwakiri gathara mwaki kau ri mutikana kahure mukandehera kena giko kiu riu gi ucio urenda gukuhikie nawe riu ni mwathani atuiguire tha na ni matwarire Pastor Nelly ni matwarire na wona matwara ri ni ahikirio ni mundu ucio athiite gutwara na akihikio niwe no uyu ndaramenya uyu uthirwo uthirwo na kuria mundu rume ri ndaramenya anyitirwo na hinya wa nduma nona na kiko andu cio ni magia na ni magia nginya twana wa mbuika atari hiko iria imwe wonaga twana tungi twana tari twa Satani biu tondu kana gaka kau yes muthingi uria kaumite wari wa Satani nona ni kuria andu manyitanaga mundu nda agia mundu wa kumuhikia na kindu gitagwo rough potion indo ta icio kana ndawa ta hari ungi wa njirire we amenyire ni ahika after mwaka umwe ena nda akoretwo hake wira-ini akireherwo thambutha ni kanda na atigitwo ni mami wao rore nduka akireherwo thambutha wona aria thambutha iyo ona nduka ya mami wao ndahingire
arumirire mwanake ucio aikarie nake akigeria gutangathithio nginya redio ini akigeria gutangathithio ku daroneka magiciria ni akuire riu nake kuri athire ri agiikara kuo ari araizage na nda aya ukaida hikire adu ito mauga athire ku riu ugu niguo akihikire na kihikoire riu miaka makiria ma 20 kindu no ne giakirumire riu nona tondu kiraruma wa mbui Nike hiko kena vena kuma ke merita ine. Todo modosyo nere ya uiwa modu wa kiuga. Nye dioe shama wa kiko nike. Todo foundation ya kiko keu. Yari go consult. Ado aduma. Mungu kwa aduma vya maa consult. Nika da modu wa hike. Taruwa shi matu wala tutaramu wa kire. Mati asio choke lile rigi. Mati kutu choke la. Doe kana mkau toke kwa kiwa kena mudu. Mati asio choke lile. Mwa adhi ya te uwa choke lali. Adhi ila kiru ati nirushia dege wa agani. Nirushia dege? Dege wa agani. Nyoni. Leo kona kari mudu toshi yoli. Mahota kutia dhia. Mudhuri yoli yali. Adhiru ni hinya. Dhitima si yole. Todo neke. Mudhigi uria weko ure keiko ine ke ure wari mudhigi moru mudhikiriria keiko gya kuno ikoro gya kito iguri mudhigi toyu tondu ono ngigeria guitiririo maguto na magikunywa haleluya no ngai ni aritha ngai ni aritha mahinda maria andu mamenya waboi pastor neri uhoro wa kudiru no nduyu ligali ke watho toko assume ahe ngai ni adekeire toko assume hena jira iria riko uria mundu angihuthira nigetha destroy that evil foundation na tikuma kihiko ini giake nigetha shaitani we no igatagwo haleluya kihiko gigatigwo kia ngai toro no tigiuga ati motiga nesia na nimugiye kanje miaka toro no kore kore meku abo ile kona message ile mana tuma ngiume nyume tikuma kuma asa ane kobyo kinywa na kiocuru ri tigutwe ta gikombe nigetho huthire kingicai niguthambia uthambagia kogo ngai ni ngai of another chance odosio osababishaga ivo ivo covenant ivo ivo foundation kana foundation itari jega kihikoini nigetha ihiko ithuke ni kindu gitagwo sacrifice any form of sacrifice abine kwedo tuthomere thini wa ifukuri akorindo wa mbere ikomi kamuhari gake ka mirongo ere tondu iko aboicia na yakwo igururigi sacrifices okay wate no ginya guthinjwo ena thakamera itwo riu ucio ni undu wana tuma ta tuthomera wa boi nega thadika gutareria muno first Corinthians 10 verse 20 nyama ehakirwo muhianano ni kindu kuri kana ngoiga ati muhianano guo mwene ni kindu kuri acani uria nguga ni atiri ni ati indo iria andu anduriri marutaga cia igongona ni daimono marutagira ti ngai na dingienda inywe mugie gwataniro na daimono hau no wada wathome wa boy tasokera kamstari ka kamisho acani uria nguga ni atiri ni ati indo iria andu anduriri marutaga cia igongona ni daimono marutagira marutagira ti ngai na dingienda inywe mugie gwataniro na daimono that is it ati indo iria andu aruriri anduriri marutaga cia igongona marutagira daimono ti ngai na inywe dingienda munyitanire na daimono ni ukoraga babu iko nyingi cigikwo ni ukoraga kwina form of sacrifices ithiaga gwatuika kwina thakame ya itwo wabu ithakame ya itwo ku nigetha kiria kiahakwo gitikagie na ihinda ria kurwa na inywe mugutura muitaga thakame mugutura muitaga thakame na nikio rakora kwina mathiri maretwa ati anga macucu tondu kundu ku ni gwaitirwo thakame na wona waita thakame igongona ria thakame rituragio ni thakame nikio rakora andu tondu maregire magararire maundu ta macio na makirega uhoro wa mutharaba wa Jesu Kristo babu pastor Neri na ngai nagututeithia ngai naguthia hete hinya pastor John ngai nagukuhe utugi pastor Neri uhoro wa uria ndirecitithania atiriri uhoro uyu wa guita thakame daimono ciathinjirwo daimono icio no nginya idai
jiarwa na jiarwa na nike wona ciaga guthinjirwo kwina andu ari cikiumagira kana ni kansa kana ni ndui kana ni ndui no nigetha nyamu ici cikirio ukaigwa ringithinjwo ni ciathinjwo na nikio Jesu Kristo okire okire gutukura kuma kuri magongona mangitwaturite tondu tutiari na ngai uria wama ngirekano kiwa thiini wa Efeso igere kuma ikumi na igere ate matuko macio tutari na Jesu twari atigithukanie na kirikaniro kia ngai twari alienated twari andu anduriri nona kirikano kiwa verse 13 iyo wa Efeso igere 13 ate twatuire gukuthi tutari na ngai na tutari na kirigiriro none tondu wa kugerera Jesu Kristo tukigia na ngai ngai uria wama riwa boy andu mangikorwo kiiko kiao kina form of sacrifice ni ukoraga kina evil foundation tondu ndaimono icio ri ni ciagia na ni ciapatiki ni ciagia na ni kuga ni covenant ri tugaga ni mwatuika partners shaitani atuika partner wa kihiko kiu Luko kwe maudu meko yumeria. Kogo age koro gaisho siya dejeruwa le. Adoo maria domete ketia poliga meri. Uhoro watu mii ginabe siyo deri. Nekege kogiria mudhuri yoyo. Abie kuhanya. Kiyogona kireo kiria. Yes, shaitani ala kedi mandia kwa watelere. Todo kurea kwa vijuwa da kameno ya ito wale. Kogiria ukoro wantu dhiri. Mudhuri yoyo wikara na umuatia. Mudhuri yoyo kaiwa kinyonene na mutu mia wake. Arumema kwa roba maripori ya mass by nature. Gayabe te otore wabu ito wabili hili haha. Mareji ekoro e monogamous and permanent. Ekoro elea modo mudhuri omwe, mutumi omwe na permanent. Tia microphone testing. Ukageli haha, ukageli haha ya hage, ukageli yorea. Aja wano ikara noyo ni akura muno, ukona tuge tuweru. Mehana na iya na jogo. Na ndo ke jogo to tari okoraga wabu imakiuga atiriri ati nyuaga kanini tondu Timotheo ri ni eriruo ni Paulo we otakiri Timotheo one otakiri ndocio ngi wa keri nduri na thina wanda nona nduri maundu ndu kore mona ino kere kanero ukoya certain jo atiriri ugioya a text outside its context it becomes a pretext. If you take a text out of context, it becomes a pretext. Ogo ne kuga atia. Ogyo yes kiugo, kuma hari context ya ki rukaruga no kana flow yore hako hapenaga. Kiugo keu oke hodagiro leo kweda. Neo pretext. Neo oke hodagiro leo odio kweda. Uli kwa kwa nagiru gina modu toshi yoi. Wa kuga atia gatuwe modeo nieri woi. Ne kiugo tu aru taharia. Ya tuwe ka pretext. Atewe anywe. No, kwa kiri aranywa le. Aranywa kiri ya anywa guarana. Gute hadu Timotheo ti guarana anywa ile. Jameni. Namzinga. Namzinga. Tie, tie, tie yo. Leu koro ne divaida okoro kenywa le. Leu netongi ya kiari yohoro oge. Leu le, wapo ile. Ne okora leu ado ne magire na ihida. Lea okoro hena the jo i the jaguo. Hallelujah. Na nikio mahinda maria toho noka. Ithui mudhigi uria tukoragwo twakitwo iguru riaguo. Ni mudhigi wa sacrifice etagwo Jesu Kristo. No ni tukiheanaga iheo. Hallelujah. Hena kuheo iheana iheo. No ti uhoro wa guthinja atega kwina thakamera itwo. Riu mwaitira diamond ri. Niki kugithia situike citeki control ciana cianyu. Sio te control ciana cianyu. Wakala ciana ni ciatuika agucia fangi. Kana ciana ni ciatuika ino kindu hatari vagabond ginya dawa ni ciambiriria niki to shaitani akirimaga I have a legal right in this marriage dage the jairo kere kana ngi agitwira akorindo ambere 10 20 ate igo gona ori othe thithi jago ni nduriri na taithu age ko twari nduriri mujaru ni munduriri muikamba ni munduriri hallelujah kore rociaro ra rwari rwa ngai na ni ruo faulo okire gutukinyiri ithwe nduriri Bijiri eno yohonokio. Oh, hallelujah. Tika ne faoro, atumo ma concentrate etena rosi ya loro le aruwa gai. Ginya fita mona faoro, agethi kore dorele make muamuka. Maki abia kuwa apana. Nekio le aradi ye kore adwaria. Amo heregoria. Nakole agotithi ya go. No faoro, okile agethuruwa ne Jesu Christo. Todo faoro, netarwe, ninyo nanewe okile kuyuri ya kemwanyake ya Judas.
Okay, Mathias si ni Mathias si ni yuririo ni arutwo ma ni atumo magikia kura no tondo aria 12 mathuritwo ni Jesu ri we uka tika gutega thamaki uka Mathias tigwekirwo no mwanyocio wagirwehirwo Paulo Paulo akorwo mukaino wa fara akiabaki rodo akirwo uka ni ki unyariraga kumo muthi kugo ninyo na mwanya wa Judas ri waihuririo ni Paulo na keruta wira wari munene muno agitukinyira nduriri ini toria tani ya nginyirire haleluya ni kugo ri ni wega mundu yuri atiriri nie ni ndakirutire ringi the joy kugo ni kokiko ya kokiko tokihano ni wega kumenya atiriri you can make the wrong things right ni tondu ugoci wa ngai amen God bless you. Ndeto Pastor John Blessed kuma kore CFF ya umoja haria inako hakuhe na thibitari wa Radiant.